Makiria ma bamĩrĩ 20 o ũndũ ũmwe na onjoria taũni-inĩ ya Kĩrũgũya nĩ matũngĩtwo nĩ mũtino wa mwaki ũrĩa ũcinĩte indo cia mũigana wa mbeca itoĩkaine o ũndũ ũmwe na ngari mũthemba wa Probox. Ona thutha wa ngari ya mwaki ya kaunti ya Kirinyaga gũkinya mũtino-inĩ ũyũ, aikari maugĩte matikenetio nĩ ũtungata ũrĩa ũtabanĩtio. Kĩrĩa gĩatũrakaria mũno ta aikari a Kĩrũgũya nĩ ngari ya gũthima mwaki. Ĩtĩ maĩ, ĩtĩ ndũĩ. Rĩu no twenda thirikari ĩtũcũthie na ritho rĩa tha. Ĩtwethere ngari nyingĩ at least tũgateithĩkagĩra kuo. Rĩu ũrĩa twĩboya thirikari ya Kirinyaga nĩ tongerere ngari cia zimamoto. Thirikari ya Kirinyaga kaunti nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrehe ngari nyingĩ cia kũhoria mwaki. Tondũ mwaki ta rĩu ũngĩ mũhoru. Hote kũrehe ngari ĩmwe tũgaikara tũkĩthĩnaga tũna raia ĩno ĩngĩ tũkĩhoria mwaki haha. Kũratuĩka mwaki ũyũ wambirie nduka-inĩ ĩmwe na gũtamba o nginya cikaro-inĩ cia andũ. Yambĩrĩria na mwaki wa thitima, yacoka yanyita nyũmba cia mbaũ cia haha na nyũmba kwĩ 20 iria cianyitwo nĩ mwaki, gũtirĩ kĩndũ twahota kuokoa. Gũtirĩ mũndũ ũgurarĩte mũtino-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.